Ndĩrakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo, nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩatũtongoretie, nĩatũtugĩte, nĩtuonete tha ciake na ũtugi wake irĩ hamwe na ithuĩ, no tugire Imanueli, Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩtuonete tha ciake irĩ hamwe na ithuĩ, agĩthiĩ na mbere gũtũtongoria mwaka ũyũ mwerũ. Rĩu mwaka nĩũkũrire tondũ January nĩyagĩthira, mwaka wa 2023 gĩtũhana ta rwĩga rwa mana nĩtũretĩkia atĩ mwaka ũyũ Ngai nĩegũtwambararia, mwaka ũyũ Ngai nĩegũtũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ, nĩegũtũruta level ĩmwe tũtware ĩyo ĩngĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ Ngai atwaraga ciana ciake kuma riri ũmwe kinya ũrĩa ũngĩ, kinya rĩrĩa magakinya Zayuni. Nĩkĩrenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre no njage kũmenya nĩkĩ ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamenyete rĩu cukuru cia hingo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ kũrĩ na ũhoro wa school fees, nĩ kũrĩ na ũhoro wa mabuku, uniform, ũgakinya handũ kaigua to kũrĩo nĩ mũtwe. Ngai nĩwe ũgũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ, na Ngai nĩegũthiĩ na mbere akĩonithanagia arĩ na hinya ithenya rĩaku. Mwĩhoke tondũ ndarĩ aconorithia ona ũmwe wa arĩa mamwĩhokete. Amen. Ũmũthĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ, na nĩtũkuona ũrĩa Ngai ahũthagĩra kiugo gĩake nĩgetha arathime, acenjie na ambararie mĩtũrĩre ya ciana ciake. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũhĩtũkagĩra na no tũrigwo mwathani tũkwĩruta thĩinĩ wa maũndũ maya atĩa. Na rĩmwe no wĩkore hatĩka-inĩ, na reke ngwĩre rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ na wĩ mathĩna-inĩ manene, kĩrĩa ũkoragwo ũkĩũici no wone nĩ mũndũ wa gũkũhatũra, mũndũ wa gũkũruta mathĩna-inĩ macio. Angĩkorwo rĩrĩa ũretio school fees, ndĩramenya ona ndũrenda kũigua mũhunjia arauga atĩa, kĩrĩa ũrenda nĩ mũndũ ũngĩkũnengere mbeca nĩgetha mwana waku acoke cukuru, kana nĩgetha mathome mathiĩ na mbere. Nĩgũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno matũhatĩkaga, na maita maingĩ kĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩenda nĩ mũndũ ũngĩũka nĩgetha atũteithie na atũrute thĩinĩ wa hatĩka ĩrĩa tũrĩ. Na reke ngwĩre my brother na my sister, maita maingĩ rĩrĩa Ngai tũkora mathĩna-inĩ, ndahanyũkaga gũtũruta, ndahanyũkaga gũtwehereria mathĩna macio, no maita maingĩ rĩrĩa Ngai atũkora mathĩna-inĩ atũheaga kiugo gĩake. Ithuĩ tũrenda kuona maumĩrĩro ma maũndũ, no Ngai atũheaga kiugo, na kiugo kĩu twehocia na twakĩrũmĩrĩra nĩkĩhotaga gũtũruta thĩinĩ wa maũndũ maritũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩhĩtũkĩra. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkwacua mũthenya wa ũmũthĩ. Na reke ngũririkanie my brother na my sister atĩ ũngĩkorwo wĩ gathĩna-inĩ kana hatĩka-inĩ fulani, handũ ha gũkorwo ũgĩetha handũ ha gũkorwo ũgĩetha how you going to get out, kana kweherera gĩthĩna kĩu atĩa, nĩgetha nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai angĩkorwo akĩnjĩra, kana nĩ kiugo kĩrĩkũ ingĩhocia thĩinĩ wakĩo, na nĩgetha nyume thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Kũrĩ maandĩko mangenagia, nĩ karũgano kaheanĩtwo thĩinĩ wa Ezekieli 16, na no nyende thĩinĩ wa kahinda gaku ka free ũthome chapter ĩyo, kũu njega mũno, na nĩ rũgano rũheanagwo ũrĩa Ngai akorire Isiraeli marĩ hatĩka-inĩ, marĩ thĩna-inĩ, augaga amakorire kĩara-inĩ. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, kana kanini gaciarĩtwo gatetwo gatiatinĩtio rũrĩra. Ngai akaheana description ũrĩa akorire kana gaka kaiyũrĩtwo nĩ mathakame, agĩgakora na akĩrigwo ũyũ ngũmwĩka atĩa. No reke ngwĩre, Ngai ndahanyũkire kũhonokia Isiraeli na amarute hau marĩ. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa mũrango wa gatandatũ 16:6 Ezekiel, atĩ Ngai amwĩrire kiugo akĩmwĩra tũũra muoyo, nake agĩtũũra muoyo. Kĩrĩa Ngai atũheaga rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ, maita maingĩ akoragwo arĩ kiugo gĩake. No ũcũthĩrĩrie ũrigwo mwathani, mwaka ũyũ na nĩguo ndĩrona maũndũ mangĩambararia atĩa, maũndũ makwa mangĩcenjia atĩa, Ngai atũheaga kiugo gĩake. Reke ngĩoya rũgano rũngĩ, rũna rũndũ in the New Testament. Ũyũ nĩ Paũlũ athiĩte Rome, kũrĩa gwĩtagwo Rome, gũthiĩ kuona Kaisarea, na reke ngwĩre gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩnene mũno. Nĩkomega atĩ makĩhĩtũkĩra kĩhinda gĩa kĩhuhũkanio kĩritũ for 14 days, matukũ 14 matiamenyaga nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ, nĩ nduma yarĩ throughout, na kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno. Paũlũ nĩangĩawĩcire na rĩkorwo Ngai atũmana oke atũhonokie, na rĩkorwo Ngai eheria kĩhuhũkanio gĩkĩ, na rĩkorwo maũndũ macenjia, kwanja kũratuĩka atĩ mathiĩte gwa kahinda karaihu mũno na matarĩte kĩndũ, tondũ nĩ matete mwĩhoko wa gũtũũra muoyo. Ngai nĩatũmire mũraika. Reke ngwĩre, Ngai nĩatũmire mũraika, no mũraika ũyũ ndathire kũmahonokia, ndathire kũmeheria thĩinĩ wa hatĩka ĩyo mahĩtũkagĩra. Ona ndarũgamire ta Jesũ akiuga still kĩhuhũkanio gĩgĩthira, maandĩko marauga atĩ mũraika akorire Paũlũ akĩmwĩra, nĩ ũyũ ũngĩ Paũlũ,
kihukanio gĩkĩ no gĩgũthira na reke ngwire andũ aya marĩ othe gũtirĩ no ũmwe gũkua indo cianyu nĩ ikora na Amerika nĩ ikora na indo icio no gũtirĩ no ũmwe wao gũkua andũ aya othe nĩ ngũnengerete nawe Paulo nĩ ũkarũgama mbere ya Ngai mbere ya Caesar kana mbere ya Kaisaria kũrĩa Roma reke ngwire Ngai ahire Paulo kiugo na no ũkorwo ũkĩhĩtũkĩra mathĩna-inĩ no ũkorwo ũkĩhĩtũkĩra kĩhukanio-inĩ kana kĩũndũ kĩa mũthemba mũna wĩ ũretha anja no Ngai nĩ akũhete kiugo na reke ngwire nĩ wega mũno wĩhocie na kiugo kĩrĩa Ngai akũhete kiugo kĩa Ngai gĩtũrethwo kũrĩa Ahĩbĩrania 4 Hebrews 4 marĩ wa 12 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo ũhoro wa Ngai ũrĩ muoyo na ũrĩ hinya nĩ mũũgĩ gũkĩra rũhiũ rwa njora rũnoretwo mĩena ĩrĩ ũgatheca ũkagayũkania muoyo na roho na ũkagayũkania marũngo na maguta marĩa makoragwo mahĩndĩ-inĩ na ningĩ ũgatuĩria meciria ona matua ma ngoro kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩ kĩrĩ hinya Ngai nĩ akũhete kiugo gĩake no ũrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere no angĩkorwo Ngai nĩ augĩte nĩ ũgũtũra muoyo ona angĩkorwo situation yaku ĩronekana tarĩ kũhuka ũrahuka tarĩ gũthira ũrathira reke go encourage my brother na my sister ngwĩre nĩ ũgũtũra muoyo tutũragio muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai na tutũraga muoyo nĩ ũndũ ũrĩa Ngai arauga igũrũ ritũ tutitũragio muoyo nĩ ũndũ wa opinion polls kana twacũthĩria maũndũ tukona ũrĩa mahana tutũragio muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai na angĩkorwo Ngai nĩ augĩte nĩ ũgũtũra muoyo my brother na my sister nĩ ũgũtũra muoyo wĩkĩre hinya wĩyũmĩrĩrie rũgano rwaku no rũrĩrĩkĩrĩria wega ndũkũrĩkĩrĩria na maithori ndũkũrĩkĩrĩria na njono Ngai nĩ arĩkũhonokia angĩkorwo Ngai nĩ akũhete kiugo gĩake wĩhocie na kiugo kĩu kĩna muoyo na kĩna hinya gĩthũngũ kiugaga it is active in other words no wone ta gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere no nĩ kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ harĩ ũndũ Ngai areka kũhĩtũkĩra kiugo gĩake na angĩkorwo igĩte 2022 nĩ mwaka waku wa kwambarario ono kũngĩakorwo kũhana atĩa Ngai no egũkwambararia ndũgathanganie wĩhocie na wĩnyitĩrĩre kiugo kĩa Ngai Ngai akũrathime reke tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũririkania atĩ kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo na kĩrĩ hinya na maita maingĩ rĩrĩa watũkora hatĩka-inĩ kana rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ no wage gũtũhonokia no kĩrĩa ũtũheaga nĩ kiugo gĩaku na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister arĩa mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra maũndũ ngũrani kahinda ta gaka kahinda gaka cukuru cia hingũrwo nĩ marendwo marĩhe school fees nĩ kũrĩ na mabuku nĩ kũrĩ na uniform na no makinya handũ marigwo mwathani tũgwĩka atĩa mahe kiugo gĩaku no maririkanie atĩ angĩkorwo nĩ ugĩte nĩ megũtũra muoyo nĩ megũtũra muoyo na gũtirĩ ũndũ ũngĩ magĩtĩra hinya tondũ mwathani ũrĩ hamwe nao nĩ ndamarathima ndamaneana moko-inĩ maku na ndahoya tha ciaku na ũtugi waku imonekanĩre thĩinĩ wa family ciao thĩinĩ wa mawĩra mao na biacara ciao thĩinĩ wa ciana ciao thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera mwathani monekanĩre no tuĩka wa kũmeka wega nĩ twarathima ciana citũ igĩcoka cukuru na nĩ twahoya nĩ ũkũmahe tamu ĩna ũhotani waku mwaka wĩna ũhotani waku nĩ ũkũmagitĩra nĩ ũkũmamenyerera megũthiĩ cukuru na thayũ na no makahinga marĩkĩtie mwaka ũrĩa maingĩra na thayũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia amen amen Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani I don't take it for granted ngũhoya Ngai akũrathime na agũtuge tithia thayũ tha cia Ngai no tugi wake ikuonekanĩre na wĩhocie kiugo kĩa Ngai na nĩ ũgũtũra muoyo asante sana rathimwo nĩ Ngai thengiũ